amenya guthie na maguru gatigana na gukuruma wono gwo wenda yo witu tuyo kuraga na marugo baby obaneririe turi arata uratoco gituika ndugu tumenyera na tukendana ina gwo wendo gicera mucie baby iturebe tugwika undu wa ihenya muno tondu mau mangi mothe ni mekeri utigaritio kuinuka kuria twerekeire na tondu tutikuya mahinda maingi handu haha ri nituwikiria twathie gwika kuri othe wendo twambiririe kaundu kanini tondu nitutiwikiria twathie gwika twathie gutwara ururi ti Muigai atware uri na he mundu wi muhuko ya gutindika niguo na kuri turarikia ni kuya turahoya tuthie ari mundu ndahingiriria mamuonete wega ungiruta wiro ucio ni na ndawikira mukora yukira ire une guthie turathie mwathani twagucokeria ngatho tondu wana ciaku tondu hindi ya gutherukire ni tuheire muoyo na watume tugie ho umuthi ni twagucokeria ngatho na tuga ni wega thengiu ni tondu wa matanya maya matanyirwo ma muthenya wa umuthi na ni makinyanĩirie ni twagucokeria ngatho na tuga ni wega riu tondu twagomana haha ningi nigetha tururungane tuthie nginya haria twetereirwo mwathani twakorwo tutongorie na tuwe muthenya mwega wina kirathimo rĩtwa-inĩ rĩa Ngai nĩ mũri na no mũtheri twacokia ngatho maga meciria makwo kamenya mũthĩ ũrĩa ndĩnaguo ndĩ mũkenu ndingĩkũiga ndakarĩte ndũngĩithĩka mũrata ngoro citũ nĩcio ciambire kũhikania mbere wabanĩrĩirie tũrĩ arata ũrata ũcio gĩtuĩka ndugu tũmenyerana tũkendana naguo wendo gĩciara mũciĩ baby ndũtũre wĩ mũrata wakwa na niĩ ndũre ndĩ mũrata guo wendo tũrĩ kũrakũraga baby ndũtũre wĩ mũrata wakwa na niĩ ndũre ndĩ mũrata guo wendo tũrĩ kũrakũraga wendo wa mwana ta kĩguo nĩ gĩkururagia mĩgogo wendo wa mandũkũranaga gũtongona kana gũthĩna ũrutaga mũndũ mũthaiga gathiĩ gũikara korogoco na mawendo ama nĩ ũrĩa wakĩtwo mũthingi-inĩ wa ũrata wabanĩrĩirie tũrĩ arata ũrata ũcio gĩtuĩka ndugu tũmenyera kũrĩ ndũgũ nyingĩ kwambĩrĩria ũmũthĩ haya nĩ mwahũrana mbica mũhũre selfie we ndũrũri ũyũ mũhũrane selfie hau ehe wona mũndũ ũcio mũriganĩtie na thimũ ya goro gũgũkĩra acokia yaku mũhuko na ũtige Ngai ũrĩa Ngai arathimĩte mbere yaku haya nĩ mwahũrana selfie rĩu na gĩtĩo kĩnene ingĩra status post wĩkĩre Dowry maneno na leo na gĩtĩo kĩnene ladies and gentlemen ndĩrenda kũmũingĩrĩria na kũmũrehera one and the only Muigai wacho ngekora DJ atumia siku gani fuata anema vitoni ndia ngome wakaile wakavina gĩkũyũ ũrĩa ng'ombe yũragia mĩcaruni nana kwa supande ya mwĩmbĩte Muigai ya ng'ombe nĩ tumagĩkagũra arũthi kama ngori ungiukandiyo kenda Muigai tukana mwĩrĩ mũtware thenema mwĩrĩtwandiya na tigũtũrĩka ndendete wĩra gũkĩra ikeno etagwo Muigai
ciana ciakwa gĩkeno gĩa ngoro yakwa gĩkeno gĩa ngoro yakwa Tũtũre mũrata wakwa na niĩ ndũre ndĩ mũrata guo wendo tũre kũrakũraga tũtũre mũrata wakwa na niĩ ndũre ndĩ mũrata guo wendo tũre kũrakũraga wendo wa mandũre ngarari wendo wa rata ndũrĩ ũhinga ndũkanaigũre ũtakũhota nĩgetha ũkenie ngoro yakwa maeni wendo-inĩ nĩ ũgwati moragaga wendo kahora wendo kagwerere kero kana ta mwaki
muci wa kujigo baby Obangiririe tuli arata uratoco gituika ndugu Twamenyerana tukiendana naguo wendo gicira mucie baby Gitũre wi murata wakwa na nie ndũre ndi murata guo wendo tũrĩ kũrakũraga baby Gitũre wi murata wakwa na nie ndũre ndi murata Asante sana. Thank you God. Karibu sana, karibu. Asante. Thank you so much. Thank you. Thank you. Unaketa kwa Sofia. Wapi piano. Asante. Onakenea hago ikara. Thank you so much. Give me mugo. Twende. Mheshimiwa jukwaa moja. Karibu sana.
Karibu sana. God bless you. Thank you. Thank you. Thank you.
Wendo warata ndũrĩ ũhinga rĩmwe wonagwo na ũrimũ ta wĩcirie ngĩũria ndĩkinya mũciĩ rĩmbĩ ũrĩa ndatinda nawe ũkanjĩra ũrĩa watinda na ng'ania nĩekũnjogothaga ũratotũmaga ũndũme kwĩ mũrataga gũkanĩrie tũmanĩrĩrie tũrĩ arata ũrata ũcio gĩtuĩka ndũgũ tũmenyerana tũkĩendana naguo wendo gĩciara mũciĩ gĩtũre wĩ mũrata wakwa na niĩ ndũre ndĩ mũrata guo wendo tũrĩ kũrakũraga gĩtũre wĩ mũrata wakwa na niĩ ndũre ndĩ mũrata guo wendo tũrĩ kũrakũraga wendo warata nĩ ũrĩ ruo nĩ mũruo twakwĩrĩria ũtũmaga mũndũ yũrie ciũria ngiri na ndangĩonanja wendo wama nĩ ũrĩ maithori magĩteno na maruo wega waguo no atĩ ndũrĩ thito ya kũiga maũru tũmanĩrĩrie tũrĩ arata ũrata ũcio gĩtuĩka ndũgũ tũmenyerana tũkĩendana naguo wendo gĩciara mũciĩ gĩtũre wĩ mũrata wakwa na niĩ ndũre
Nakusetia laini Akira makuhawa iliyodua Yekanya tuwa na atena Atuya tuwa haya nende imotea Mwirangande mweto wakwa Yetagiri hori kia unoma Yetagito wake musie vito Soma kwelire ni muheju Mamenye niwe na dineiro Okia miriria, kaya ke mai corona, atopira y mode tu ganaine. De que diga con, y que guía no amo, todo corea no maregatina, todo corea no maregatina. Posiremos do ambinore espesio, na gotira mutare wate hake, y musiagia, curia bata curia reake, de monoga que aquí, tigarico que tango. Mora, I'm the CEO of Kisco Africa. Na Muigai, Madam Stacy, congratulations for this event. Nijogwa Njoroge na Nyawira na ni undu uria mathaa mathiete ni nguga tu nyumba kana mucii wa Muigai wa Njoroge urorathimwo mwega inyuothe Ngai mwega hindi ciothe kwiragwo mukuru gaya wonie muruna uguo Muigai makinya no maya tondu maica no maya ni njitagwo Murai wa Muranfanja Pacific na mundu anyenda bedroom yako ithuku muno ajali ni guthondeka gitanda kiega. Wow, God is good all the time. Njitagwo Kerwa Ujei. Ni wega muno bwana Karangu na kiuria gya kuria Muigai ari uria JJ tondu ni aroneka ni athire biu. Ni njitagwo Githae. Muigai ni murata wakwa ndimurutagira wira ngorode wa Kiambu. Muriega nigutika ndatika ndi mbere yanyu ni tondu wa muthenya wa umuthi mbere ngacokeria Muigai ngatho na Stacy ni tondu wa gwitikirika makanengere wira wa kumatumira nguo tutumagira kuria Kariobangi market ni nguga muthenya wa umuthi ni muthaka na Ngai wa moya murathime. Njitagwo Mwonga wa Mbuyu na gwitu ni guku karibuni sana ini wa itura riri turia ndeia my brother Muigai tukenete na tukanyiha muno guturehera ageni aya othe. Muigai wa Njoroge and your wife aikaria ndeia akuria rari na ari othe meguku muriega ringi njitagwo Karungo wa Thang'wa, the miracle senator of Kiambu County. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekuja kuwasalimia kwa sababu Muigai wa Njoroge alinipenda vile nilivyo. Kama angenimpenda singetoka Meru, kwa sababu hata mimi niko na bibi. Lakini kwa sababu yeye alinipenda na hakujua kama mimi niko na bibi, ndio nimekuja kujionea bibi yake. Haya, Bwana asifiwe.
Njĩtagwo Sofingo wa Bibiana na ndĩ mũrata wa Muigai wa ihinda iraya mũno koguo ndangĩka ũndũ itakuhĩrĩirie harĩa arĩ na twacokia ngatho mũnene rwa igongona rĩa ũmũthĩ nĩ ũguo rĩgemete. Ngai akũrathime na mũgĩthiĩ na mbere na wĩra wa mũciĩ. Mwathani agocwo. Amen. Muigai na family yaku na andũ a nyũmba yaku mũtambũrũko wa mũciĩ wanyu. Ngathĩ yothe ya ateti arĩa megũkũ gĩtĩka aini othe mũrĩaga Mwathani agocwo. Kĩgeithio ũcio ũngĩka no mũrore ũmwĩre nĩ wageithio nĩ Kũng'ũ Smart Kawanjikũ. Agocwo marĩtwa makwa njĩtagwo Mheshimiwa Solomon Kariuki wa Kuria kana Solo wa Baringo. Nigetha nyone gĩtĩ kĩa Baringo ndĩ mũĩkũ peke yake wa UDA nĩ Muigai wa ndwĩrĩire. Mwathani agocwo. Nĩ njĩtagwo Brandon wa Karanja. Mheshimiwa Muigai wa Njoroge na Mheshimiwa Mrs Muigai wa Njoroge, Bishop JJ na ageni othe arĩa tũgenete mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai nĩ mwega, kamũkĩra karĩte. Ngai nĩ mwega, mũndũ ũranyona njĩka ũguo na mũndũ ũtarakĩnyona no orie JJ. Niĩ nĩ Wanjikũ wa Mũhĩa kuma kũrĩa Kĩbĩbĩri. Mahinda maingĩ ahunjia metwo andũ nĩ mateaga gĩkeno kĩrĩa mauma nakĩo na makagĩa na tension nĩ gwĩciria hihi nĩ ngũria nĩ igana marenda kũhonoka. Ndiroria nĩ ũreciria nĩ gũgwĩtio mũhothi ndiretia. Nĩ gwĩciria wahota kũrutwo ngoma ikara nacio. Hatutoi pepo hata moja leo. Kana pepo zako. Niĩ ndĩ haha ndĩ mũkenu mũno. I'm begging. Akorwo ũkĩrĩtie mĩaka 40 gũthiĩ na igũrũ gũtirĩ ihinda rĩa itherũ ũtũũro-inĩ. Wakĩria 40 and above, be serious in life. No more joke. Mũrage wa Modern Furnitures kĩoi wa Mũrera wakĩria mĩaka 40 nĩho ũtũũro wambagĩrĩria. Nĩkĩo ndamũra ndirahunjia nĩ kũrĩa ndĩraria koguo ndũgeterere maũndũ mangĩ twarana naniĩ kũrĩa weterere ũrĩigua atĩ tũingĩre handũ hangĩ hatirĩ. Thikĩrĩria ndĩrauga. Wona wakĩria mĩaka 40 na ũkorwo na mũtwe mwega. Be serious with life. Cenjia mikenere, mikire, mithiere. Tondũ kama hutaweza hii kitu pale mbele tuna president ugaga pale mbele maneno itafanya nini? Itaribika. Wana wakiri miaka 40 gutire mundu kinyagia miaka iyo agakira atari tutawanyuaga. Andũ me about 40 na nyonia guoko guo. Nginya atumia na kotumia utiendaga kuga. Oya 40 and above, 40 and above. Thank you. Ungirora bagi cia andũ acio kana ngari ciao kwĩ ndawa. Kwĩ gatawa. Either kama itho kuna makinya mara kana ngora ugire ati makinyaga hindira wero urute bia mbere ya kuruta wareti ukaruta miwani ugacoka ukarehiriria kibeti giaku hau na giaku kireko matuko mau wakiria 40 na ukorwo wina mutwe mwega. Take life serious. Life is not easy after 40. Na leo nie ngirete ku na ndorete gukoroga 54 na ku rugongo na nikio muraigwa ngiario ta muthuri tigana wandu enda kumenyera kunguma na nikio njukire tondu wa mbere gutire mundu toy Muigai ana mundu maisha make kaingi kuma ilajire kunyitanyitagwo ni borithi ndu wa kuina nyimbo citarakenia aria marathana hindi iyo ana korona bingu na tundu wangenirie tocio kuona Muigai na bingu atite Kimathi nginya gaikara tituite Kimathi uguo wacio tundu wangenirie tocio na ne hoya rondo cio geke karingi ndiho no wangenirie muno nducio atikaritio na tikoia na tikio mundu oragite ndari kindu kiene ni kuina tu agitetera Wanjikũ kindu kiu ndugatigane nakio we ngena muno ongero ndore kinongene ndari wega wina thirikari na ni wega na thirikari ingitenguka umire cokie nguo tugetigire kuga nduikaire wega cokie nguo ona mamu wa Muigai maitũ Wanjikũ hena mundu gukite nake wa mucii cross tigara ta ndo me hakuhi muno nigetha ndimuonanie narua njikare thi tuikare thi nikoirire ona for first days ay guy
Mire teno yumaga kumwathani riu twi nake githirire mukuru kumukira Ngai aromurathima ira ne family area ihete Muigai mutumia migunda ndithiraga nĩ goro ĩgĩaga njĩtagwo Kinyua Iratu kuma Maona Arts Limited na no nĩ chairman wa Association of Real Estate Stakeholders gũkũ bũrũri-inĩ. Hello, my name is Roy Amos Muigai and I've come to say a few words. I'm the son of Jerry and Muigai wa Njoroge. Murega thayo hamaritwa gwetwa wa njikwa Muigai mugaciko wa mbare ya Wathiru nini irigithathi ya Nyakiambi Jerry wa Muigai. Murega ringi tagwo Anjiko kana Anjiko munene murakiona photocopy Ngai muno nĩ gũka na mũigua mwĩ mũciĩ na Ngai amũrathime. Mimi naitwa Prince Kenyanjui wa Muigai, second born wa Jerry wa Muigai. Ningependa kuambia asante for the support and love mlikuwa mkionyesha dad. Congratulations, today is your big day. Nitahakikisha nimefanya vizuri. Yes, you do your part because najua soon mimi nitakuwa hapo. Safeni. Naitwa King David Mwangi Muigai. Mimi ni fourth born wa Gladys Jerry Muigai. That. I love my mother, my dad, they've done everything for me. And I just wanted to say thank you for everything. God bless you. My name is Nemo Muigai, and I'm happy to be here. Saseni. Naitwa Mugore wa Muigai wa Njoroge. Tutiukite haha ni undu wa mundu umwe, tukite ni undu wa Muigai na Stacy. Muno ni undu wa Stacy. Ithue twi family ya Reverend Gitahi, ariwe muthuri wa sister ya Stacy ya Waringa, na ithu twi family ya Mwangi. Kende mugeithie murega nitwikane yugo tondũ ndona andũ amwe tũtirona na wega ona mwena ũyũ ngeithia itu niĩ nĩ ndetwo kĩragu na niĩ nĩ wa itũũra rĩrĩ. Ngai witũ witĩkĩra kũrathima andũ aya marũrũkana ũmũthĩ gũtarĩ macakaya gũtarĩ kĩeha gũtarĩ harambe ya mũrimũ no atũma marũrũkane nĩgetha marĩe na manyue na makene. Ĩtĩkĩra gũtũhe kĩrathimo kĩu gĩa ũtũũro na gĩkeno kĩrĩa twakena ũmũthĩ ona family ya Muigai wa Njoroge na aciari ao gĩthiĩ na mbere kũingĩha na mathiĩ na mbere gũkena thutha ũyũ. Andũ arĩa mauma gũkũ atongoria aitũ a kĩbũrũri a mbunge citũ cierĩ ĩtĩkĩra kũmarathima nao na kũmahotithia mararuta wĩra wa gũtũtungata. Rathima tungatĩrĩra mauma gũkũ na aini othe na iheo iria ciothe ci haha. Ĩtĩkĩra kũrathima mũciĩ ũyũ twakinyithia magũrũ mũciĩ ũrotũre wa kĩrathimo na wonagĩrwo kĩa kũrĩa atĩ mũgeni angĩkaingĩra kuo kana mũndũ mũhũtu ndakainũka mũhũtu. Kũngĩkaingĩra mũndũ na kĩrumi nĩ akainũkia mũrathime. Kũngĩkaingĩra mũndũ na kĩeha nĩ akauma mũkenu. Ũndũ ũcio nĩguo twatiga gũkũ tukirathima Muigai na wĩra arutaga wa wĩini ona mũtumia wake na ciana ici ciao ĩtĩkĩra kũmarathima na kũmahe ũingĩ wa matukũ na nĩgetha onao magakinya ihinda ta rĩrĩ magacelebrĩtwo. Twahoya atĩ andũ othe mekumagara nĩ ũkũmahetha cia rũgendo maũru mothe marĩa maikaraga njĩra-inĩ nĩgetha makuhie ũtũũro kana marehe wonje nĩ ũkũmeheria nĩgetha andũ aku makinyĩra thayũ na ndarie kĩrathimo kĩu kwendĩ nĩ gwaku Ngai Ithe na Mũriũ na Muoyo Mũtheru. Amen.